mono makiria ciegie macani na kahua tuki no twamba kwambiria na uteti wa mwaka wa 2020 kuringana na ciugo ciaku mwaka wa 2020 ungiuga ni mwaka urahanaga atia wa mbere tiga mbuge siasa inarae kuo kora nae na uteti no tutige tuti maundu monthe maranyitetwo kianthatha ni nyamwe gwetwa te COVID kwa COVID ni ratumire siasa ikorwa itavanora ira uratwambiriritie tigo tigo kwathiere na no mbugire uteti urae mwega nundu uteti ni andu kunegena na kwaria uria mareciria na uria marenda na andu magiteta gogo mata kuvurana matae na mbara ucio ni uteti mwega uteti ucokaga watuika wi na mbara andu ni marutanira ivanga kana mishinga kana mathiga no uteti andu ana mangenegena ni atia utae na mundu uraikio ria wingi thiga ucio ni uteti mwega koguo no mbuge uteti wa Kenya urae mwega mwaka uyu ini tiga ni tumathie na thu tunini ii nondu riu kwendo atwana thondeka kwithondekaga uteti kwi na mbara icio riu tutie vau koguo no mbuge uteti wa Kenya urae mwega ndikoretwe ni uteti-iri mwaka uyu no ngeroria kuringana na varia ngoragwa niri ninaugaga ta kuthie na mbere uguo nie ni wira wakwa urae kuga rukithi nĩwekwega nĩ kuga ndũgĩkoretwo ũteti-inĩ mũno mwaka ũyũ tondũ mwaka ũyũ nĩguo riboti ya BBI no ĩkoretwo ĩgĩkĩhiũhia ciande mũno harĩa hothe wathiĩ ũteti ũrĩa ũrakĩhũrwo nĩ wa riboti ya BBI ndiũĩ mũrũgamo waku ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI na ndiũĩ kana nĩ ũreciria nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo tũgĩgĩka mogarũrũku thĩiniĩ wa gatiba wa mbere tiga mbuge ndikoretwo nĩ ciacarĩ wana ũteti-irĩ wanae vanini mwaka ũyũ wana mwaka mũthiru kuma nathiria kĩthurano mwaka wa 2017 ndikoretwo nĩ thĩinĩ wa ũteti na tiguoya tiguoya no nũndũ wa nũndũ mwathani nũ ndathimĩte na maundu mengi ma bata muno gwika riu nie ndinge bata gukorwo ngitiganiria maundu maria nireka na mbangi ya nthi maguteithereria thirikari ya Kenya maguteithereria thirikari ya Uganda maguteithereria thirikari ya Ghana mbuke guku tutanganage na mwe tukiaragia no na kwira utetire mwe tukokoragwo na mwerekeo ni andu kwaria tu riu ni mbuga oboro no no mbuge niko twaragiria BBI tutakuthie history ya BBI no mbuge BBI ae ena history ya kumana na gukethania kwa munene wa bururi Uhuru na Raila Odinga BBI ni mbega na ni tethetie muno nundu ana mutange kwaririo boro wa BBI ri munge kwaririo ndwi tikabaga ati mararirio BBI tondu matange na BBI mange makora makaririo ndwi na tiga mbuge tu ana ra twetikagia na ndu tatu twetikanagia tuvitukie katiba mwaka wa 2010 ni twetikanitie bakuvi andu othe ara mauga ni twetikanie nayo ati ina kaundu kamwe kana twiri twagirwe ni gugacenjia na miaka 10 ni athire cenjetue koguo wanagutangia na thina ya mbara ya kana ya siasa kana uteti wa 2017 ni turagirio ni gukorwa tukinyite vandu tukwambiria gucenjia maundu mamwe thini wa katipe ino nundu ungiririkana wanario umuthi turi nwece Uhuru ena marwa kuma kwi maraga ikiuga mbunge vunjwe nundu mutiavithiu mawatho magukorwo mwina atumia ega nuthiini wa mbunge iyo niwegua no riu mau ni maria mumurona mau ni maundu magi uteti no thio kwi mengi turona riu mundu tani kwi mengi nirona mategi uteti megi uria bururi wagirwo ni gukorwo ugitongorua na uria wagirwo ni gukorwa ukiathwa na maundu ta maguo uguo na nikio anongeroria thiini wa BBI kwi maundu mengi muno tutangiuga ni moteti na tukiaririria wega biu riu ana ndae kugweta kuria na kuria kan tiga wa mbere twitikanie riu bau turi tigananga mundu uria utarathikiriria ra bururi urathie andu othe ni etikanyu mbi ni kurendekana kucenjwe ni maretikania katiba ecenjwe no egua kogo matiriganite na BBI kio yongithikiriria wega kiria gikuo ni kana
tugakorwo twina cioria nyingi kani yes and no nondu anare mamivingaga riu ni umuku kuraririrwa kutukathie na cioria nyingi karatathire ka kutukathie na kioria giki kimwe kimwe ucio ni munjandara tungithondeka muthenya wingi notiga mbuge wa ringi ati wa mbere ni twagirwo ni kuroria maundu mama kuma na varia tumite na varia tumite nyina wangwire wega muno munene wa bururi matange akethanirie na Raila nokoro tutinge studio rino munthi ugwo riu nyina wangwire ndagwitigira na tondu na nona bururi yo anokienda kwa mukaindi ingi kwoguo ucio wae na vata no twa makethanirie ri mangekire ate wingi na akorwo matiathondekaga thirikari ya mugate nuthuri mangekire ate wingi tiga mambiririe kaundu agutuma bururi wona ati ugwo makethania ni uboro gukindira na niguo uboro ucio ukindire nwanginyagia gukorwa kwina njira ya kuthondeka uboro ucio kwoguo no mbuge ni ndaina nganje na ndakoretwe ni vamwe na atongoria acio ngiroria kuma baraca ni norire vagia na ugi ni nongire vagia na wara ati riu tutingikethania ukinwa thiro uguo ndu cia andu makethanagia magacoka makathinjanira na undu ta ucio no uyu ni uboro wa ciaca cia bururi na kwoguo nwanginyagia ingiagire na njira iria ikuthie gutindikwa na mbere na mbuge ana kwi munene wa bururi ta Uhuru vau no wagwatire tiki muno tondu ana riu nwamenyire tuga tukaragiriria andu I tukahuranagira andu I riu tutirahuranira ithaka turahuranira bibi ya na kwoguo tutiraikanie mathiga ini riu kwoguo nwambuge uboro wa handshake ugio wae na vata muno thiini wa bururi uboro wa bibi ya wae na vata muno niguo njara ni undu uguo ukethania ucio wa njara utambatambe vanini wanda anduke vanini twauma vau na rio BBI ni ratutethia gwiciria uria tungicenjia katiba na watoguo nauga nio kwina vate ya gucenjia katiba na gutie na nganja no atwaririe ni ndwi na ndwi tugucenjia no gutie na nganja kwi maundu magirwe ni gucenjwa kuo na gutie nda indi ingi mbere ya kumacenjia tiga riu tondu wa mbere bururi gukorwa twina thayo thiini wa bururi niguo namba imwe tigukorwa twina kithura nukorana na maundu maratwarariria ma corona na maria mengi tutai na thayu corona ingi gutureki wa mundu wa mundu gwa angi wa mundu angi kurekua gwake nyomba wawe ewika ewenga nokegua riu kwoguo kwi maundu ma bururi maria mathiini na maria maronekana matakuthitwara bururi wega nwanginyagia makarumirirwe na magekwa ndungiamba ati gweterera ogauka kumeka rucio ndagika iyo makuvota gwikika ni mekike ini mwaka wa 2021 andu aingi ni marakorwo magigitanya uteti uyu wa BBI niguo gukorwo kiri muingi muno no tukirora ithurano nini iria ciagitabanirio mutongoria Raila Odinga ni wokoretwo ari umwe wa aria mari muhari wa mbere horo iwa rigwie BBI na kurira kiuga githurano ta kia kuria Msambweni ni kio gigukorwo kirira tiri ya guthima riboti ya BBI ni gwagithirira gwathire kuria Msambweni magikihotwo ni mundu wathiite na tigiti wa mundu kiumbe ndiuwi Wanjiku arageria kumera atia kana mwaka wa 2021 ni Wanjiku ni aharirire gukorwo agigithie gukorwo agigikia kura ya BBI mwaka umwe mbere atuwekere githurano kia 2022 tutingieterera kithurano gigatukana na uboro wa gucenjia katiba na kwoguo na uboro wa BBI nundu kiria kiratuma BBI ithie gwikirwa kura nundu wa gucenjia katiba kuria turona kwagirirwo ni gucenjia kwoguo tutiagirire gutukania maundu mau mairi nwegua indi ya kithurano ni indi wa mundu gutwira uria kuthie gutwikira na gutonia ugi wake tindi ya kwambiriria kwaririria uboro wa katiba nwegua maundu mau mairi matiagirirwo ni gutukanua no agua na kwira tukiroria kuringana na uria nirona bururi wagirwo ni gukorwo ukithie na varia twavonokere mwaka wa 2017 gukorwa twina thina nene muno makiria kwi bururi tutiagirirwo ni kuga ati uboro ucio weterere riu Wanjiku tikwakoragwo ena maundu mengi muno Wanjiku ni kwathakagirwa
ne andu wa siasa ri kuga ati musambweni ni wanjikora ririe akiman wa venania no hegua natangwere kare gathikari una mwaka ureke burano gigaoka ngwire abari maundu mana makora matwigikite ni maratho tano na kuma 2017 kogwa na kwambiria ati guta riu ore waririe ugwaririe wa mbere siasa cionthe wana mudoro kagwata kure mwe auga nwisi ni nie ngacinda nigu kati ku siasa cionthe ithiesaga wa mundu othe athiesaga kiwe ano gacinda kogwa no cio waririe uguo aririe ore andu wa siasa othe mekaga atia maragia noegua nono wana kiararia nura kuvana kure anthe twanginye ukoro kumwe nono no anjirana ria kwe vandwe kwe vavinya ri kuguo ni mbuga wa mbere kithurano kiu gitieke abururi guonthe noegua geke andu vandu nando gikundi noegua riu no otugo noegua na nakwira mwabata ukona aje mwaburanaga na kuu mae mweno omwe noegua riu nika nakwira kwambiria gutuore gukathie na mbere na kithurano kia vandu vamwe ni kwivenia abana ma nundu maundu ni mengi muno ana kona nungu kirae kuria kiharu nwije kwe constituency iria ci ngumu muno ta kiharu nwije ngumu muno ana kona no ana kona no kwe na ku kiharu kana koro ikuria kuria kuria ana ku gicugu ndu ci ana ku kwe siasa kali muno ndungitua bururiwa uria siasa cia bururiwa uyu ithiete na kundu guku kumwe kumwe noegua then was wa madhabu master statistics tugaga ndoina sambo mbeganu noegua na naidurano totonyete na tugakorwa twikuo na nitwicini maundu mengi muno maria matucaga uria kithurano ngikumira na kithurano kinini wanatikwa andu mathiecaga gwikemite yonthe kuguo wa mundu ra wa mundu angienda kwe vavinya nayo no he vinya nayo no ngeterera tio ni ega koni ore gugatwikika ankara he veneti aya mwashimu detwege koletwo eki yuhiti cia de muno ekoro wigi urigitani ndiwe ka ni ihitia twekire gatibaini ire ya 2010 gukoro tugeki devolve health sector gukoro kimutwara kuria county ni tondu ona thaici arigitani ni wacio mari o mugomoini kihonia kia ndetu ino tugukiruta nako riu wa mbere ri ni twaririria wega ni twendaga ungatusi kana tutia wendaga akorwo ni twawendaga ri wa ungatusi wa ambasari ntheri akorwo wa ungatusi wa ambasari ntheri ri dan iga ni turenda ungatusi kana tutireka atia kadu tira wenda riu tiga ngwire undu mwe gururi uboro uyu tondu naguo nundu wa wira wakwa uni uboro mbadire ngure twengiroria kithini muno thini wa bururi wonde ti ati ava vetu Mount Kenya thini wa bururi wonde kondu cha Nyandarua ni muthiu kondu ta Garissa noegwa riu ni muthiu Kisumu andu wonde matie vandu vamwe wanacia eni origitani matie mwe na ri umwe nwangwire we kundu muthi ungiuga ucokio voro origitani thini wa bururi andu makauma na ivanga kuvora thirikari kombatararia ri tondu we kundu andu makoro ma na ndagitari umwe kaunti ngima na ruma na ndagitari 50 nundu ngatusi no matethe je gwe kaundu uriku ucio riu ni tutiganiri ge maundu mairi uvoro wa ungatusi no uvoro wa aruti ya wira aruti ya wira mendaga gukorwa mai atio matia biro ungatusi ungatusi gutuike ni kwathondekira ungatusi wa urigitani no oruti ya wira a urigitani matika biro ungatusu ucio ungatusi ucio leo anaria twe na mbare no mai nayo ndoge kuriganirwa ati county mwanya maundu ni matiganu muno ule andu ma acio au ngatusi mararurua tondu wa kundu wa kundu thibitari na arigitani onthe maithini wa thirikari ya county iyo noegua riu kwi kundu
aruti ya wera a thirikari no nini a maena ikeno muno no matiukaga tv ri no egwa ri matiukaga ndui tv ri wanatiago mu no egwa ri ri wandu ada twagirwo naro ni kuririkana ni ati thirikari nene ya uhuru andu are andikite aunga tusi maithibitari nene ya Kenyatta na ya Othaya na ya Kenyatta University na ya Moi Rivaro na ya Mathare kuisha ijo shenge thibitari cionthe ciithe ya mangavana no egwa riu riu kwe maondo na wandu acia unga tusi matara umirera kwira andu wa Kenya kiama kiao ndage keno niwo kiaririe maondo kiaragia na ngavana mirongo ena na mugwa mugwanja ugo matingienda noegua nongiririkana na kinyagia kithomo nikiendaga gwikwa unga tusi no union ya arimu ekegia na vinya muno ekegiria unga tusi wa walimu uthomithia ni wekatea no riu tariu ni ndoragia ngona atiriri ungithie kundu kwingi muno umunthi uthie kuria kithomo kiria kia ECD ungithie no kora kuria ciana irathomera kithomo gigi kia ECD ni kwega gwe kuria ciana ino ciingi cia primary rekatea yathomera irathomera niki nundu thirikari nene ndirabata kumurikira kirathi kuria village ira wa wendiwe wa tauni kuria baba waku kuria baba waku aciarirwe no egua kuria aciari yaku maciarirwe kuka village kau thirikari ne ndirabata kuona uria kwina andu kwina thina kinya yokonaga ni turetwa ati kuthi gwaka cioro yani gutiena ungatusi no egua shukuru je tiena ungatusi norona dokero tuthi tukathondeke cioro na tuwe tukiririkanaga aciari yetu matiai na mbesa taire ikuri na na matia ya thomu no tutiana ko tutana na cioro cukuru no ri umwe thirikari nene tondu ndi aka ngatuzi wa kithomu kinyagia cioro primary school imwe gutiri na na thine ya desk gutiri twandu andu uvuro muroreti wana kuria no na kuria guru mathina ni mengi muno wana kuo ni kwa andu meciragia na kuria guru gutie na mathina riu ni vongo thiri ngithi ngicokerio wa mwisho ni ngwera thini wa ngatusi ungithie kundu tanyiri no ambugi ugu tondu ana rio na anathie nyiri no gukora andu mae amwa a akenu muno nundu mationaga promotion no riu ngavana ni cia mavere promotion no guthie kundu ta Garissa ukore na ri kwa andu matiae na maragitari na kwi kundu kwingi muno gutae na anae nas no ni gwakitwe nyomba no inandu kwoguo ni mbuga andu are magirwe ni gwiciria na vinya muno atongoria a arigitani acia macio arigitani ni marenda mavewe kandivice kindogo mamenyore magwika niguo mavote gukora magwatanirite na ndo wao na niguo mavote gukinya aruti a members yao bare magikorwo mari no ikinyo makinyete umunthi ndigwiciria ni magukorwo makivotana acha mheshimiwa tuwape tutigana na icio wega uma na muciendera tuguthuke kuria county ini ya Budaika icio ikomitigarite no guo wi murimi wa macani biro ya cai ni rahitukirio kuria senate riu yetereire gukorwo igikiro kirore ni mutongoria wa bururi niwe mbuga no urekirire one no urekirire ni urekirire ndiwe inywe mutarimia macani ndatwe no mura miyuki atia na oho ni unjirie ni urima kahwa ritaria mbere ndira ngithoma ugu ngathiti ndirona ari miakahwa magikiuga ni magurirwo wega kahwa mwako cio ndiwe inywe kuria county ni aebu muikairi atia tu tiga tuge wa remi kuringana na utongori ora maena guo na aba ni wando wa Kenya na nando wa gukukirima ri giki mwaragereria magirwe ni kuvigera mwathura irathua ndongori irathua mutiga kinyira ndui nyeki wegua kwe bimbia na kutae na ndui na bimbia wegua rehu ungithia na kuria kuura uga kumune kwe factory muire vaga wega muno wana kuwembu no ile cingi ikariva pakuve zero no egua utongoria we vata muno no egua
utongoria we vata muno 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 nundu wanongere mobinyarite atia nokora mutongoria ro gutongoretia kwendia kawa gaku no urathua ndukona kindu vando variku vando vau ndo kore kwa manjani turatura na ndo meta kwa Kate ndie tutai na unga tusi wegua tukithiorwa tutiramenyaga kora turathioyo turathiorerwa no riu tukithiorwa ni tu tukithiora twagia na tongori ega factory cia manjani andu wetu ni makugia mbeca no mathie kuno rimura mathie cha gwikia kura rimwe etondo rimwe andu ni mathie cha gana gwikia kura ati ni nguthura nundu wi murwa maitu no anga kwa murwa maitu no andu rona twatonyeri mari twi kindu giki kimwe tutiete thetie ko wandu kira magiro ni ukora makiroria ni mathure andu mako marungamirira wega na mwana mataku marungamirira wega mamarute wanakora ni komaruta na vunjo ndugetikira gutongorwe ni mutongoria na njira utagirire wonaga manjani maku na kawaga gukaraurira va kana wetikire uria gwekirwe ni gwithi cia kawa kathuke piu andu maguragirwa andu amacore magurirwa macore noegua kumi kumi makathie mucemanio ri makengata members aria marimaga wega riu makena tuika ni magutuika atia wanginyagia mwewe nwanginyagia mbeca cienyuithie nwanginyagia kawa kenyu kaore nwanginyagia manjani menyu maore uguo niguo kuvana ibiru ino ya cai ni urona ta gugituika ya gutethia murimi ona tugikiuga uhoro wa atongoria aya kithi tivona auga riu ni gutethia arimi no arimi magia na atongoria ega thiini wa factory ciao makorwo matai na atongoria ega thiini wa factory ciao makaria thiina pengine na kwira mararicaga na KTDA no ni mbici aria engi ao na kuria kwingi gukathurwo atongoria ega na andu magatetheka ini haya kuria kaunti-ini ya Embu nakuo uteti no ugikiahiririe ndiui ni gutwira mwaka wa 2022 kana ni wagikorokuo no urumwe wa atongoria kuria kaunti-ini ya Embu ni kwagayukanire atongoria magikagayukana miahuirire gikoretwo kuo bururi-ini tagataga na kiereweke uu ni kuga atia kuri Wanjiku wa kaunti ya Embu tondu tugitigitie mwaka umwe na ndiui mwaka uyu ungi ciaca ni cikwambiriria wambere tiga mbuge ni owegwa wambere kuma COVID yao kandiana korwa ni na kuu na ndikoretwo ni ciacarĩ cia Embu kuma 2017 no ni mbuga maundu mairi wambere kukorwa atongoria mataĩ vamwe nĩonaga Embu ta koma vakuvĩ yothe makorirwo maĩ mwena ũmwe koguo matiatiganĩte muno no kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmagwatithania ni thina ya uria wamaikirie kura noegua riu na akorwo nundu wa gukorwo matiganite matiakorwo magitethia mwananchi makarutwo mai onthe vamwe noegua riu mai tangatanga kana mai ndu mai kieleweke makarutwo na njira ino imwe no tiga mbuge nari uguo iguire na kwira ndie mwegua andu mai na mbara njuku uguo Embu no uteti nuoteti tu koguo gutiena thina ta mavura na ta marumiriria aria makwenda kuthi tanga ni mathie na aria makwenda kuthi kuria kwingi ni mathie no nie nwangwirire undu umwe ndanae thiini wa ciaca na nundu ni nakwirana na riu maundu maria nireka na thirikari na mbangi ya thina maundu matimbitikiritie gutinda kuu ngitangatangaga noegua riu koguo nie ndingikorwo ni mwena ngitangatanga na kuu Embu noegua nie nwanginyagia ngakorwa yani ndungivota gukorwo atwi uvana mviti nondu noeguire micingo iria urekaga ati no mbuge undu umwe wina vata muno gukorwo tukira andu ni ati uria na ngwirire kuma kiambiriria-ri meciria na kioni kiria Uhuru ae na kio akithi handshake mae meciria mega na kioneki kiega na ni rona igite metho make wa kioneki iri kiu koguo tutakwariria tangatanga kana tukereweke andu etu nima kunuke nima ume nguniari
Mwegua. Mwegunia ali. Akorwa ni marenda ugatetheka. Tangu ire. Andu. Rimwe. Vina ni ukaga. Eh? Makegua gwacoka muno. Makeri vanianze. Makera garania kunze. Na ada mamatho kirwa muno na maiki aronjire. Rigu andu eto ni matige guikia runjire tondu nie ni nona kuda tuthiete na andu matige ukoro mae na wasi wasi tondu riwe niku kwende kwana riru borwa manjani na kawa tore kwariri twi miakeno irithirite kwana riru guguo ringi wegu riu tukiario borwa mari wana utuika twi andu aya mburi mone tore kunja tukauga kwi bandu tutare ko wega ri no mukiaririe wega mwandu akirimari ri mwanake rwa barabara ugo mwakiritwe eh mwanake rogo mwakiritwe mwana ici ugwakirwa ndamu ugo muciritwe ugwakirwa mwenda kura ni muramwe wa mwenga no mutiga twira ari mamutongoretie mavitia eh mbudugu wetwoju we director wako rajira dagike mwetu ukoro gikiugo horo no tuweka na mwaka wa 2022 ni tugo gweterera na kwirawa kali gatikayu na mwaka wa 2022 ni maundu menge muno magutwikika na nyi dagike no ira wama ndirecirio barwa 2022 oira wama ndirecirio barwa 2022 nana atongoria renge nundu wa bare bururi weturi twagiro nokora tugiciria twavije 2022 bururi ugakorovana atia bururi umyaka 10 miaka 20 ugakorovana atia mau ni mumeciria mara mundu tani marakoro makinvenia kithurano ngia mwaka wa 2022 Nitiranthinia wanae vanini noegwa riu nie nirathinua Kenya tondu ni muciaru ciana na ikuo na nani umari eh ndi babu ai vaju magati kwa kundu kuvana atia ucio niguo voro ria amwetu tureciria no mwana siasa na mundu urenda giti ndavota gwiciria makiria miaka iri wana pururire nyingi koro iciatigirwa andu wa siasa ingia varaganire tene tondu anaongithia na kundu ta America mwana siasa rezio bwa miaka ena miaka ena oraga aga akathurwa gitire ringi ndarezia kwa America ga kwa ndi mwako ore wingi kwa thiuguo na nivo anandu ta Kenya turi na nikuwa na Africa turi ni turenda andu mecirie makiria ya wiciriria siasa tu nura ugatuika munene nura utagatuika munene nundu anangega akakorwa e munene na prodi maundu maria twitaga ma Maki vini mandi piu fundamentals ikoro itievo okay agatuthiururukia watura tutwire tuthiururukaga na tutige kuvenu ati kwina era along metaga magic bullet ithathie mwira ongiringa ikenathiria mathina mo mothe abana neto kuoke na twambirie kuroria maundu na kumbera mbere kugu mwaka wa 2022 no tutige kwaririria ni twaririria ora tukuthondeka katiba mbega niguo Kenya ikathie na mbere 2022 and beyond riu ngithiriria no ambugire waringi no ninde ya thiguku andu nene tiketi ni mararire thiguku wega nini revoka matina mbere na njira njoku muno mambiria kwicura mathibitaro ra mecurite kuria South Africa na England na America kukuonde runda gikeno gutina itanda cia kwega na mathibitari na kogwa na makithie no ingia mweri imwe na mamirie makimenyaga ati kanyamugaga karetwa corona ni gacoku muno kara kuvutia na njira njoku na makithie we mundu mukuru na we mundu wenda kathina ga sukari kana kathina ka kenge ka brand pressure na maundu ta maasima ni mugutwarana na ko bandu kogwa andu memenyerere na shigo icio nini ni ngumera makoro maina mwaka mwega wa 2021 wina mwirigiriro mwishiria mwaka wa 2021 nitukoro twavota murimo wa corona nitukoro twa twa mamira nthi tiko gukorwo athira nondu tia mamira nthi no ni tukorwo twa mamira nthi na twa mamira nthi ni tukarumanira tuonde tugikenaga ngirira ndi uri wana tuka ni tarudi erigete ni gutungana na thuri bandu ni ngire ya mburi
kogo ni turavoka mwaka wa 2021 ni mwaka wa matumaini na mwaka okoro ena maundu mengi mega muno ma bururi wa Kenya aya nilu thake na tondu ni ndite matha matafarira iringiragirumirira akagikwendithiria mwaka mwega wa 2021 na ndu othe akuria county aye bu ni ungenagia muno hindiria ngweka interview nawe nyumaga ngiriraga thank you mheshimiwa thank you muno thank you gato cia mwanya mwiroli witu mwende we itikira gutwara na hamwe na ithwe nginya thaa ithatu itago Sam mwiroli